mangai angiroka uta thiini wa kombo cio turaga ni kuri mutumia wathire waingiria thiini wa kihiko ukirwa guko atumia matirutaga wira maturaga me housewife ngai ahutie ngoro ya muthuri ucio either kuigira wira kana ngai agutemere njira wiigire wira waku agoco mwathani ngai witu ati we wira no mbeca ciaku itiguteithagia uturaga mirimo-ini uturaga mathire-ini uturagio ni maroni ati ona bengi irorete gutugutaha mangai witu akurute thiini wa kombo ucio ni tondu kiugo kia muthenya wa umuthi ni gia gukorwo thiini wa kombo kiugo kia muthenya wa umuthi ni gia kurumirirwo ni ngai manjoi witu njiraga Pastor Ben ndire nginya sadaka ngakwira ukoguo ukite ati ngai akurute thiini wa nyumba iyo ri kombo ngai akurute hallelujah thiini wa roho cio kunyitite witaga stagnation nigetha ugiage na indo cia gucokagiria ngai ngatho nacio agoco mwathani ngai witu niguo ani witu tiga gweterera ngurathire ira mwathani o mundu ni eyuwi njoi ni wikira gitumaga wage kuruta no sorry ninge ni urutaga ni sorry njoi ni wiyuwi amen mwore wa Kamau ni wiyuwi magi witu ni wiyuwi zipi ni wiyuwi ira ngai atirire mwathani ni uyu kombo ndikwenda ringi otoguo kiugo giaku kiaria otoguo wanyita rurimi rwa Beni kiugo kiu kianjariria ngai nduta thiini wa kombo uyu nduraga agoco mwathani ngai witu mase niwe uwi thina waku ira mwathani ngai ni ngwenda undute thiini wa kombo uyu nduraga hallelujah nigetha uniset free Jehova ati hotage gukurutagira magongona